Jehovah,
nataka nikujue. Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu, Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, twakuabudu. Hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu, Baba yangu, twakuheshimu, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Endelea Israeli, manyiteto anemegwate. Ariama manyitete mameraga. Toinera inyebairia moinagera ngai wanyu. Endelea mwariara motokania. Endelea manyiteto anemegwate. Ariama manyitete mameraga. Toinera inyebairia moinagera ngai wanyu. Endelea mwariara
chino mbele yake tugĩkũngũyagĩra nĩkũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Andũ arĩa maranyandĩkĩra ndũmĩrĩri maranjĩra ngeithie Reverend James na Reverend Rebecca. Ngĩhoka nĩ inyuĩ. Ndacoka nderwo mũhũri wa keyboard nĩ arahũra wega akĩanjĩrĩria G major. Rĩu ndamenya gwĩkinya nginya gwĩtagwo G major na kũringana na ũrĩa aramĩhũra. Ũguo nĩ nderwo. Wĩtagwo atĩa jamaa? Microphone Nĩ njĩtagwo. Nĩ njega. Njĩtagwo Pastor Nicholas. Yes, Pastor Nicholas. Na ndungataga na kanitha wa Kenya Assemblies of God. KAG. Rungu rwa mũtungatĩri ũcio werũ ũgeithie wĩtagwo Reverend James and Rebecca. Yes. Asante tonderwo atĩ kũu nĩ biũ nĩ mũrutĩtwo kũina. Mwathani agocwo. Amen. Kwanyu nĩkũ? Witũ nĩ Gĩkũyũ. Itũra rĩtagwo Gĩkambura. Yes. Haya. Madam wĩtagwo atĩa? Amarĩtwo nĩ njĩtagwo Gladys Muchai. Yes, Gladys. Yeah. Mũnengere microphone yaku ngũciria nĩ njegega. Haya. Gladys Muchai. Yeah, njĩtagwo Gladys Muchai. Kwanyu nĩkũ? Witũ nĩ Girigiri. Kwanyu nĩ Girigiri? Yeah. Girigiri handũ hetagwo atĩa? Gema. Gema. Yeah. Mũrindati ĩkũ? Mũrindati. Ĩkũraihu na kwanyu? Ti mũno, ti mũno. Yeah. Karunga nĩ ũkũĩ? Karunga nĩ ndĩkũĩ mũno. No rĩu ndĩrathiĩ ngĩmenyaga matura ma mwena ũcio na kũndũ gwĩtagwo Mũmũi. Kũu nĩ kũndũ ũke rĩu. Na Ndinda. Yeah. Ndinda rĩu nĩ nakũ kwanyu? Rĩu nĩ nakũu gwitũ. No nĩ haraihu hanini. Nĩkĩ wĩkaga? Niĩ ndĩ mũrutwa. Mũrutwo. Ũrathomera kĩ nakũ? Ndĩ Gospel Garden harĩa Limuru. Ndĩrathomera theology. Ũrenda gũtuĩka mũtungatĩri? Yeah. Wow, that is very good. Nĩkĩ gĩatũmire wende gũtuĩka mũtungatĩri? It's a calling. Koguo nĩ nyendete kũmenya Ngai mũno na kweneza injili ya. Asante sana Gladys na tukakwendera mahinda mega. Wĩra ũcio nĩ mũritũ? Ti mũno aca. Gũtirĩ competition? Gũtirĩ. Haya, thank you mũno. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Mũgo wa Gĩtaũ. Mũgo wa Gĩtaũ. Mũgo wa Gĩtaũ kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ kũrĩa Kĩnarĩ Soko Mjinga. Nĩ ndĩraigua atĩ kĩrĩa gĩatũmire gwĩtwo Soko Mjinga nĩ tondũ ĩriganĩtie Nyandarua na Kiambu. Aca nĩ rĩtwa rĩokĩte gabere no nĩ yagĩcokire agĩcenjio gĩtwo Soko Huru. Soko Huru. Rĩu mũtibĩtaga Soko Mjinga. Aca. Na hau andũ a Soko Mjinga nĩ mendete Inoro mũno. Inoro mũno meroragĩra mũno kwanja tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Koguo nawe wĩ cambĩki. Na ndĩ cambĩki wa. Na nĩwona rangi wa mbeca ũmũthĩ. Kabisa. Reke njĩre na kandere ya keyboard. Oka na gũkũ gĩoko kena gũkũ. Kũhana atĩa? Wega biũ. Wĩtagwo atĩa? Tagwo Jim wa keyboard. Jim wa keyboard. Andũ nĩ makena mũno. Ta njĩra ũguo kũhutia G major nĩ kuga atĩa? Kũu nĩ rĩrĩ. Nĩ gũthaka ũgĩetha tune ya mũini ũrĩa araina. Nĩguo ũrute rwĩmbo ũrĩa rũrĩ. Koguo ĩyo nĩyo ĩtagwo rukumia G. Na werutire keyboard kũ? Niĩ keyboard nderutire ndĩ kamwana kanini ndĩ kĩndũ class 5 2008. Nĩguo ndanjirie kũhutahuti keyboard. Rĩu kuma hingo ĩyo njũkĩte ũguo nderutĩte nginya hau nginyĩte ngĩkora nĩ ndamenya gũthaka keyboard. Agĩikara kahinda kaigana atĩa? Keyboard ũndũ wa mbere ĩbataraga passion ũkorwo na wendo ũcio wa kwenda kũmenya keyboard. Rĩu kaingĩ andũ anene nĩ maremagwo nĩ kwĩruta keyboard. Mũndũ mũkũrũ mũno tondũ nĩ renda ũtinde ũkĩririkana maũndũ maingĩ. No rĩu wĩ mwana nĩ ũgũkora nĩ ũramenya meciria maku mũno nĩ maga concentrate na keyboard. Koguo ũgakora nĩ wamenya na ihenya. No andũ aya gatagatĩ-inĩ ya youth nĩ ũgũkora mũndũ amenye keyboard wega nĩ egũtake like 2 months. Na ngũria nĩkĩ kĩngĩ wĩkaga tiga kũhũra keyboard? The student Kabete National Polytechnic. Nĩkĩ ũrathomera kũu? Njĩkaga electrical engineering. Ngũhiũka mwatu mathoma wĩra ũcio engineering mũtũma thitima ĩkagwagwa. Nĩguo. Thank you mũno na Jemo, thank you mũno na band yaku mwacoka mũcoke mwageithanie kũu ũgeithanie Soko Mjinga ũgeithanie Limuru nawe wanjĩra hanyu hetagwo Gĩkũyũ wathiĩ ũcio ũgeithanie kũrĩa gwĩtwo Gĩkũyũ na kahinda gagĩtĩtĩkĩrĩe nĩ mũgũtũinia rwĩmbo rũmwe kahe ũndũ kwenda kuga tũkĩrĩkia. Niĩ ngĩũka gũkũ nĩ ndĩratũmĩtwo ngĩthi nyingĩ mũno nĩ andũ a kũrĩa mwena wa flyover Magumu nĩ mendete Inoro mũno no nyende kũgeithia baba witũ na mami nyina
na ithaka gwi Pastor Gicuki na brother John Bogwa youth director Flyover section na youth arĩa othe a Flyover section mwandomire ndakinyia ngeithi cianyu asanteni sana mahinda magĩtũtikĩria nĩ mũgũtũnia rĩmwe tũkĩrĩkĩrĩria acio twĩnao nĩ Jemo na band yake magĩtũnia nyĩmbo cia kũgoca mwathani mũthenya wa Friday wa Thursday aramithi kana mũthenya wa kana na tuko tukirora ũhoro wa ũgima witũ wa mwĩrĩ ũmũthĩ twĩna senior nurse wa kũrĩa Nairobi Hospital na tuko tukirora maũndũ maingĩ mũno megiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcokete kũrĩa andũ gũtwarwo thibitarĩ matengeretio marĩ ũgwati-inĩ na nĩ mĩrimũ mĩingĩ ĩgĩkora kana ũngĩtuĩria wega nĩ kwenda nĩ mĩrimũ ũngĩhota kwĩgirĩrĩria tũgĩhota kwĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩyo ta ĩrĩkũ na nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ndĩrarĩria ũhoro wayo mĩrimũ ta cukari gũteng'era gwa thakame mĩrimũ ta nginya ngoro gũkorwo ĩkĩrũgama nĩyo heart attack tuko tukĩarĩrĩria macio na mangĩ maingĩ twĩna Magi Mũiyũro ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio ningĩ no tũkũmenya maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa Pokea Afya Foundation ũrathiĩ na mbere kũrĩa inoro rũcinĩ nyambe ngũhe kaũndũ kanini ga gũtũma wambia canjamũke tondũ tũngĩaga gũcanjamũra na mũndũ ndakĩmboekaga kĩtabĩtĩ nĩ kĩtũharĩrĩirio Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mũtũrĩre kana mĩrimũ ya mũtũrĩre nĩyo tũkarora mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Magi Mũiyũro. Magi Mũiyũro niwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio na tũkũrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩrimũ ĩno no reke twambe tũgeithie Magi. Magi wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno bwana Njoroge. No mũramathondeka? No tũramathondeka na no tũramera kũrigĩrĩria mĩrimũ nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Yes. Nĩ ndwahi mũndũ ta kũĩ ukoragwo wiki niĩ njĩtagwo Margaret Mũiyũro ndutaga wĩra kũrĩa Nairobi Hospital no na ngĩrutaga wĩra kũu Nairobi Hospital wĩra nĩ ndonire nĩ wega gũcoka matũra-inĩ nĩgetha as a way of CSR gũteithia mũingĩ ũrĩ nĩgetha maũndũ marĩa twathoma kũrĩa kahinda gakwa karĩ itarĩ wĩra-inĩ tũkongana twĩ mandagĩtarĩ tũkongana twĩ manurses tũgacerera matũra-inĩ mothe ma Kenya tũkera andũ maũndũ maya mamũrehaga thibitarĩ-rĩ no mũhote kũmerigĩrĩria na mwana wa merigĩrĩria mũtigũcoka kuona gũka thibitarĩ mũrĩũkaga only for check-ups ũkona ndagĩtarĩ wĩ mwega inũka thayũ kana ũgathiĩ ũkerwo rĩa gacukari kanini ũkarĩa gacukari kanini mwĩrĩ ũgaikara wĩ mũgima. Yes. Haya reke twĩrorere ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno marĩa marathiĩ na mbere na kuoneka gũkũ bũrũri-inĩ andũ aingĩ nĩ mararehwo thibitarĩ marĩ arwaru ũkaigua mũndũ aima sawa ndaima handũ ndarĩ handũ he kũmũturaga no akĩrehwo thibitarĩ nginya tũkaigua atĩ nginya nĩ egũtwarwo ICU kana HDU nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũrĩa gũthiaga-rĩ mwĩrĩ guo mwenyewe nĩ ta macini kana ngari kairenoke nĩ koragwo ĩkũheka warning hanini na rĩu tondũ mwĩrĩ ũkĩneheaga mũndũ warning akaigno for example ndiũĩ nĩ rĩrĩ Mr. Njoroge wĩrĩga gũthimo blood pressure nĩkĩo twĩta Pokea Afya Foundation nĩ tũthiaga tũgathima andũ tũkamera pressure yaku ĩhana atĩa ũraihu waku wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna kiro cigana nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩgeria kwĩrigĩrĩria na tũkona na mũndũ no akorwo na mũrimũ wa cukari ndarĩ amenya na ũkorwo wĩna mũrimũ wa cukari ũngĩmenya ũrĩa ũgũikara naguo nĩ ũkũrigĩrĩria complication nyingĩ ũngĩkorwo nacio ta rĩu ũngĩmenyeka wĩna mũrimũ wa cukari tene nĩ ũkũhota kũrigĩrĩria ta kũra kwa maitho ta ũkona rĩngĩ no neuropathy ĩrĩa nyitaga mũndũ akagĩa maronda makaga kũhona no ũkorwo ũkĩrigĩrĩria maũndũ mau ta atĩ nĩ wemenyire tene nĩ ũrĩaga ũrĩa kwagĩrĩire nĩ wĩkaga mazoezi na ũkanyua ndawa wega koguo nĩ twĩraga andũ maũndũ maingĩ no ũhote kwĩrigĩrĩria ta rĩu ũiguaga mũndũ akiuga tumanang'ania hau twathiĩ kĩama twathiĩ kamweretho agĩtwarithia ngari uga nĩ aratuo nĩ mũtwe twamũgũrĩraga Panadol na hau agĩkinya gwake mũndũ akapaki ngari wega akakua korwo mũndũ ũcio andũ acio mauma nao mena information ĩrĩa twĩnayo ya preventive medicine no ũhote kwĩra mũndũ ti wega kwĩgũrĩra ndawa over counter ĩkoguo nyue Panadol no werekere thibitarĩ nĩgetha kĩongo kĩu tũmenye kĩratura nĩkĩ nĩ ũngĩtuĩkire wa gũteithĩka no rĩu ithuĩ nĩ twethondekire Njoroge reke njuge ũguo na nĩkĩo tũgĩe team ya mandagĩtarĩ tũceragĩra andũ matũra-inĩ tũkamera tigai gwĩthondeka
thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere tondũ kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Ningĩ tũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrarehwo mũno thibitarĩ andũ maroka marĩ arwaru mũno na tarĩu kũrĩa ũkoragwo ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ICU we nĩwe senior nurse kũu na andũ aingĩ mokaga akĩrehwo ICU ndakoragwo nginya akĩmenya koguo ndangĩhota kuga nĩkũ kũramũtura. Mwĩroreri wa Inooro rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ maũndũ marĩa makũrehaga thibitarĩ na ũgathiĩ nginya ICU no ũhote kũmerigĩrĩria. Ta rĩu bwana Njoroge reke twete mũrimũ wa high blood pressure. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ mũrimũ wa high blood pressure ũrege kũnyua ndawa ciaku wethaga nĩ tuge nĩ ũthire seminar nĩ ũriganĩirwo nĩ gũkua ndawa ũrege kũnyua ndawa yaku pressure no ĩthiĩ igũrũ mũno nginya ũtuĩke handũ ha kũgĩa kĩndũ gĩtagwo stroke. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ tũiguaga andũ aya ta tuge ta dignitaries mũndũ ararĩ mũcemanio handũ akĩheana speech aranjia kũbogotha hanini aragwa arateng'erio thibitarĩ kumbe ararĩ na kĩndũ gĩtagwo stroke kana heart attack. Nĩkĩo nĩ tũragia andũ wemenya ũrĩa ũhana ndũnyue ndawa ũrĩa kwagĩrĩire ndũkue kamacini ka blood pressure wĩthimage. Mabũrũri ta makũrĩa rũraya mũndũ ndahithaga mũrimũ wake. Rĩu ithuĩ Africans ta Kenyans mũno nĩ twendaga kũhitha. Wonaga mũndũ okanda thibitarĩ akaehererwo nĩ ndagĩtarĩ akerwo wĩna mũrimũ wa pressure. Ainũka mũciĩ ndekwĩra mũtumia wake ndekwĩra mwana wake. Nĩ tũtuĩkei andũ open. Mũndũ amenye na kamũrimũ nĩere family yake nĩgetha ũgĩthiĩ handũ magakũririkania nĩ wakua ndawa ciaku. Ningĩ okorwo nĩ wenda gũthiĩ review magakũririkania ũrarĩ ũkone ndagĩtarĩ thikũ cigana ũna thiru nĩ wathire kana ndwathire. By the way, Mr. Njoroge na mwĩroreri wa Inooro TV, mũrimũ ta high blood pressure ũngĩthondekwo wega, mũndũ ndangĩgĩa na complication. Ithuĩ nĩithuĩ twethondekire, wera ũnyue ndawa rũcinĩ na hwainĩ, ũnyuaga rũcinĩ ũkaga kũnyua hwainĩ. What happens? Ũngĩtũra na high blood pressure, ũrege kũnyua ndawa ũrĩa wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ, nĩ tũmenya imĩrĩ itũ ndĩgatuohera. Ũguo ũigua mũndũ nĩ athiĩ ũguo, pressure yake nĩ affect kĩndũ gĩtagwo higo. Rĩu ningĩ higo yake nĩ yanjia kũgĩa na thĩna akanjia gwĩkwo dialysis. Mũndũ agĩa na high blood pressure agakũnyua ndawa wega no agĩe nginya kĩndũ gĩtagwo heart attack. Athiĩte wabici gwake akĩambata stairs akue na atuĩke wa gũcollapse na gwĩtĩka. Koguo rekei twĩrigĩrĩrie. Prevention is better than cure. Na information is power. Nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ. No ũthiĩ website itũ www.pokeafyafoundation.org nĩgetha wone information iria tũkũigĩire hau ta mandagĩtarĩ ma kwĩrutĩra ũrĩa ũngĩhota kwĩrigĩrĩria na mũtirehagia maĩra maya. Ithuĩ tũtirehagia. Reke ngwĩre ta ũrĩa ainia ndona umana iniega mũno nĩ matũirĩra kĩu nĩ kĩheo kĩao na mũndũ ona akĩinaga no arute wĩra wake. Ithuĩ tũtakĩama kĩa mandagĩtarĩ turutaga wĩra kũrĩa twandĩkĩtwo na mũthenya waku wa ofu ta ũrĩa mũndũ athiaga kũina kanitha-inĩ Sunday twĩrutagĩra gũcerera communities. No tũthiĩ Mũrang'a, nĩ tũthiĩte Kisumu, tũgathiĩ Kericho, tũgathiĩ Machakos. Ithuĩ tũticagũraga, nĩ tũthiĩte 17 different counties Kenya ĩno. Na tarĩu nĩ twĩharĩirie gwĩka medical camps, nĩ tũreka medical camps kũrĩa Mũrang'a, Turuturu na Kangari. Mũrang'a mũgathiĩ rĩ? Tũgathiĩ mweri 26 na mweri 27. Nĩ tũgeka kĩndũ gĩtagwo free medical camp. Tũgathima andũ mĩrimũ yothe, blood pressure, hypertension, cancer of the prostate, breast cancer nĩ tũgathima na maũndũ maingĩ tũgakorwo tũgĩka andũ tũkagũthima tũgakwĩra ũgima waku wa mwĩrĩ ũhana ũũ. Na tarĩu tondũ ũhana ũũ rĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũikara nĩ atĩa. Nĩ tũthiaga kũrĩa rĩrĩa tũreka medical camp ũgathiĩ ũkona mũndũ ena pressure ndaramenyaga tũkamwĩra nĩ ũkwenda ũceragĩre ndagĩtarĩ kaingĩ na ũnyuage ndawa cihana ũũ na ũmenye ũnyue ndawa wega tondũ ũngĩaga kũnyua ndawa wega mau nĩ maũndũ marĩa ũngĩona. Nĩ tũthiaga tũgathima nginya mũndũ cukari hĩndĩ ya medical camp. Ũkona mũndũ nĩ diabetes ndaramenyaga ũkamwĩra ũũ nĩguo wagĩrĩirwo gũikara. Okorwo mũndũ nĩ pre-diabetic nĩ ona no agĩe diabetes tũkamũtarĩria wega harĩa ũrĩ nĩ ũkwenda kiro ciaku ũnyihanyihie. Ũrĩaga kĩrũcinĩ tũgakwĩra indo iria wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Reke ngwĩre bwana Njoroge andũ meraga andũ aya atungu no me mĩrimũ mĩnene. Ũthiaga ũgakora nginya mũndũ mũceke cholesterol yake igũrũ biũ. No karigwo mũndũ ũyũ rĩ ndaramenyaga akĩrũgama aroneke mũndũ mwega akĩrũgama ona nĩ mũndũ mwega mũndũ tarĩ na pressure tarĩ na cukari mau nĩ maũndũ ma andũ arĩa mena kiro nyingĩ. No ũngĩthimwo cholesterol yaku tũkoraga cholesterol yao igũrũ na cholesterol ĩno nĩyo ĩngĩtũma ona mũndũ mũceke agĩe na kĩndũ gĩtagwo stroke kana heart attack. Kamaguta kau garetwo cholesterol gathiĩ kahinge mũkiha wa ngoro kana kahinge mũkiha wa brain
ni wagia stroke kana ni wagia kindu gitagwo heart attack. Mirimu ino mingi irehagwo andu magikinya hindi ya marwarire muno niguo ikagwo atina ndungata kaingi ona mutita gukorwo mwathondeka mundu ucio na agakua. Ni atia ngika nigetha egiriririe tondu na tutikwenda mundu gutindaga yuka thibitari no he undu angika nigetha erigiririe na ikare maisha mari haraihu. Tari murimu wa hypertension mundu angigiririria atia. Riu ni twiraga andu atiriri no nginya mundu amenye hari ari. Kuo ni tu encourageaga mundu na thirikari itu ni gwenda kumehe pongezi ni mekite wega muno ni tureria andu me register NHIF wina NHIF ni ukuhota onokorwo kiongo kiu ni guturaga maita maingi uthi uthimo kindu ta pressure uthi uthimo nigetha umenyeke wiha nigetha umenyeke uria ungitaithika kuri andu angi matura manyuaga dawa makoiga ni gwakinya mathaa mugwanja ni njigua kiongo giki kindura no ndanyua panadol ni githiaga thi kirio to no korwo wina muthina wa kindu gitagwo aneurysm mukiha wa umwe wa kiongo gakorwo utefomete uria kwagirire ria kwagio rugari muno ikavasodilate ugaturwo ni kiongo no ria gwatuika gutuka hanini mukiho ucio ugacoka nomo ugatiga guturwo ni kiongo no tangithie thiwitari uthimo andu moe NHIF mundu agathia agathimo kamenya hari ari nigetha ukorwo hena undu ungihota gutaithikari utaithike kurigiriria ni kwega gukira kuhonia tariu kwina heho guo bwana Njogu miroreri wa Inoro TV ndiwe ni igana mathecithitie aciari yao kindu gitagwo pneumococcal vaccine pneumococcal vaccine ni kacindano mundu athecagwo agakurigiriria kugia pneumonia tondu mwana munini na mundu mukuru ni tuonaga ni magiaga pneumonia riria weather ya cenjia koguo ni tukwenda tumenye maundu maria tungihota kwirigiriria kindu ta cervical cancer no uhote kwirigiriria muiritu waku akinya miaka 18 ri nduthi umuthecithie cindano ya kurigiriria cervical cancer na ndakarwara na thecwo cindano yo ikara miaka 10 na tondu hingo ni akorwo agia umenyo na yo agikinya miaka 28 athecwo ingi athie uguo tutini tukunina murimu itagwo cervical cancer kira twikite ni information tutari na nikio ithu turerutira nigetha tuhote kuona kana no tuteithie andu aiki uria tungihota twika medical company tuthia tukona andu mena mathina maingi na ukamatariria na magakena muno na magateithika he mundu roria atiriri ni utiganu wa high blood pressure na hypertension niki high blood pressure na hypertension I will say it's the same thing mundu ena high blood pressure no ikorwo guthie one time taru mundu niguaga news cia kumumakia pressure ikahaica hindi iyo akako ena high blood pressure at that particular moment no ndujuga mundu ni hypertensive no nginya umuthimwe riria hurukite umwere thaisi wina high blood pressure lakini huruka hanini nigetha tuweke subsequent evaluation tuone kana fio ni blood ni hypertension winayo okorwo ina hypertension ri tugakwambiriria dawa mundu othe ari ugwatini wa gutengera thakame mundu wothe reke juge we gukinya miaka kuri aria maciaragwo mari no kabisa no uri uraikara na kiri uraria your risk continue to increase especially mundu agithi gukinya miaka 45 most of the people ni makoragwo na hypertension no ni kuringana na life area maikarire mari anini kiria marire na cumbi uria mariaga na uria maikaraga koguo ni turagia mundu wothe by the time you are 35 ndugeterere guthithi witari tondu wi murwaru thie weke kindu gitagwo baseline data nigetha wimenye hari uri no menye uri guikara okorwo ni ta mirimu tungihota kwirigiria ta cervical cancer as early as 18 years reke aciari to take responsibility to kurihira mwana university to kumurihira college iri arathie turi atumia turi aciari reke ituthecithie airetu aitu cindano eno tondu ni kumateithia nigetha tuhote kurigiriria murimu ta cervical cancer na tufundithia andu othe atumia uria mundu angirora nyondo nigetha ungiona wina kaufimbe kanini kamenyeke tene ri gathie karutwo na gathimo kana ni cancerous nigetha wambiririe kuheo dawa tene cancer ingimenyeka stage 1 bwana Njoroge cancer ni honagwo no gikorwo thiete kale ikanjia kuria ciega iria ingi ni hinya muno riu kiria wikagwo ni palliative care ni njui mundu warutirwo nyondo ndikairitu kanini like 10 years ago and right now she is there arutirwo nyondo na agitirito na ikihona koguo reke tuthie thiwitari ti kundu gwa gwitigira thiwitari ni ta kundu kwimenya nyona andu mendete guthie shopping the same thing ni tuthie thiwitari kwa madagitari ni aciari aitu ni arata aitu nigetha tuthimo tumenye kiora tuhana na twamenya kwina kindu te of kiretwo free medical camp reke itu yumerie na njira nene iguo niguo ungiona chance ya kuona specialist wa guthondeka maitho tondu erutira guteithia ni erutira guteithia tariu medical camp ino tureka tugakorwo ginya na andu akuma
Medical Missions Kenya mau ni madagitari makuma USA aria maroka guku Kenya nigetha mwiroreri wa Inoro TV kana mu Kenya ataithike reke itwe yumirie na njira nene. Thank you. Haya he kindu kiroka ndaigua gwe tohoro wa Cumbe Kacumbe moru kuria ni tugi atiriri Cumbe ti mwega mundu othe uria uraigua ria ndiroiga na language ino gwenda tweta kamufira kamugucoki kamufira uria wagura nguo ina mufira mweru ri ikoragwo ikama kawaida ikoragwo tight muno no uria urauhura ukiugusagio ukiuhuraga wikiraga uhutite mufira ucio ni uthia ugatuika loose. Our blood vessels uguo niguo cihana o uria urakura elasticity yacio ni thia igicenjagia na studies kurigana uria cieketwo Cumbe ni utumaga blood vessels icenjie their elasticity haraka riu konaga thakame tumifira kia tu twa thakame twajia gucekeha tondu ni tumagaritio ni Cumbe riu thakame kigera hau thiini ri iragera itengerete ni undu kwina resistance koguo Cumbe muingi ti mwega ni turia iga Cumbe kanini Cumbe we mwithe kana utari uria kurugagwo na irio uria wakurugwo na irio uria therukite ni ukoragwo wi mwegega no uyo waguitiriria ati ni tunyama choma kidogo hapo ucio niguo ukoragwo wi muru muno ni tugerie kuruga irio citu cina Cumbe munini ni tugerie kwa kuongerera Cumbe irio iria cinduge kwani maria Cumbe mururu nginya ndungirika riu uria twikago miri itu guo ni takuga ni tagukinyiriria ngari maguta muno riu riria ukienda kumigutha breki ri thitokie na accident the same thing uguo no uraguthukia mikiha yaku ya thakame ana in future ni ukugia kindu gitagwo hypertension ona no athiri kidney ciaku tondu ni kugia na wira muingi wa kuruta na no irimo ni kuruta wira uria kwagirire haya ihoro wa mirire ni tukwira mwiroreri wa Inoro TV ni twendete muno kuria ni twendete kuria indo cina sukari muingi na taru thuku ici nyonaga weekend ciana cia Nairobi maica ni macenjirie gutirugagwo micii mundu akwenda kuria clips ciekiritwo ki Cumbe ugathi ninje ukahe indo ingi ciana ciguragirwo ciihũire sukari ni turakorwo tugithukia miri itu na tugokorwo tukireduce miaka iria tuguikara twina afya ni undu wa indo iria turaria andu ni meke mazoezi gutembea unokorwo wina ngari tembea hanini eka mazoezi tutigai kuhuthira lift hindi ciothe ati no nginya huthire lift iyo walk around the stairs nigetha wike mwiri waku mazoezi because exercises neteithagia irio kurite nigetha cihote energy ihote gutumika uria kwagirire wona energy yarega gutumika iguthie igwo depositwo wongerere more weight na imoguthi nginya kwi blood vessels na we gukorwo githukia we mwenyewe hekiria kirorio muno kigio horo cio acindano ya cervical cancer anga andu matire mamigwa ingi kurigana ndio na makiandika nie nikio ndi haha you know negenagira Ngai na ngacokia ngatho that ni ndonire wira kundu kuria kwi exposed Kenya ngima ndigwicira kwina urigitani ungithondekano na nja ya bururi wa Kenya ithu tutari exposed nikio twiraga andu nikio tuthia medical camp tondu na ni ndiamenyaga na ndingiamenyire koguo nikio tuthia medical camp tugatariria andu cindano ici cikuo tondu ngithi na Robi Hospital Anderson Center cindano iyo ni uguthecwo na ni ugutaririo na wira ugacokari koguo we uratwirorera tutwike thirikari ni ire cia tuhu kana ni kuri nyama ya thirikari ni ndirakenera muno ni thirikari no tonera NHIF ni ranjia ku akriu na private hospital taruta na Robi Hospital ni makurihagira a big chunk ya okoro wina cancer MP SHA the same ona Kenyatta the same koguo ri ni tuguthie na mbere ura turathie universal health ni ndiramenya andu ta mundu ta Honorable Sabina Chege ni uhoro uyu na ni akoretwo achigeria muno policy iria cirathondekwo ni NHIF nigetha maundu andu angi makorwo makirihirwo tondu cindano no ti mbeca nyingi ri na no wathie na wewe menya ri kai cindano ino tangitheco ciana citu so I know Kenya we are heading somewhere na cindano icio ni makwanjia kuheo for free no nginya mutaratara uthondekwo na mundu aheo na miaka 18 kuma 18 years and above. Yes. Haya, ni kire kindu kiurite na andu aingi muno. Haya, mundu ngaranjira atiriri kuna ciuria nyingi muno turaria maundu maingi muno turaria murimu umwe in particular turaria horo wa murimu wa cukari na mathina maria mirimu ire rarehwo ni maundu maria ni mirire ire na miturire turaikara. He mundu aranjuria atiriri cindano ya prevention wanjira kuna wakimwira ngimwona ucio tojeni kuma kibera uyu ngina arangira atiriri ati ahurirwo mbica akirwe na mastitis na akinywa dawa no kuimba kugutire gwathira mastitis ni ki riu mastitis uria guthiaga ri ni mwana mutumia ucio koro no atuthereria twiri uhoro ri ni ari na kana kanini na gakiunga ni migi gatianinaga iria riu ria accumulate kuria thiini wa nyondo ri gukigia na inflammation ya mikiheo irehaga iria
the alveolus riu uria kwagirio mutumio ni acoke thibitari uria twikaga o uria njugire Njoroge ni tutigei gwithondeka na ni ngucokera ringi ni tutigei gwithondeka wathie thibitari waigua ndunataithika coka kuo ringi nginya utaithike tondu ndagitari uria wakuheire andu matihanaine ndagitari uria wakuheire dawa iyo no kureciretie thuko ithano antibiotic iyo ni guguteithia no ko ni akuheire thuko mugwanjari ni ngiateithikire makiria reke mutumia ucio pole sana acoke thibitari athie athimo na roro antibiotic iria amuheire kana ni amuteithirie kana ni ekwenda kuongererwo ingi kana ni ekwenda kuheo IV Njoroge kuhinga ungiko na pneumonia very severe ona wanyua dawa iria cia clinic kwamba cia chemist iguguteithia no nginya ungiamba uthecwo cindano antibiotic ya cindano ta thikũ 2 arafu uthie na mbere na antibiotic iyo ingi nikio turaiga andu ni matige gwithondeka thie thibitari uthimwo ni ndagitari akuhe dawa iria ciagiriire no ucoke review waigwa mwire ndonagira reke itucoke twiyarie mundu angiaga kwiyaria ndukumenya uria ahana uku assume ni ahonire no ungicoka ni ukuhota gutangikirwo yes haya mundu ngira njira ati ni muthuri wakwa arutirwo magego agicoka akionekana ni nerves riu kiuria ni kana ni kuria na thina na agiteithika atia kiu ni kiuria kiega muno mwiroreri wa Inoro kiu ni kiuria kiega muno woria tondu kwamba kwiitikira hena gathina niyo step imwe ya kumenya uria ungiteithika riu ringi murani athie thibitari ni akwenda gwikwo evaluation nigetha amenyeke uria aguteithika makiria tondu kwi andu mathia thibitari ukaruta igego na vuine ikahutio handu hagakorwo hena thina na ni ngwira mwiroreri wa Inoro TV riria muikarite na aria mwinao ugaikara gukiroraga mundu uria are behave no muikare na mundu wone aguthekaga kama kawaida aje gutheka arorete mwena omwe mundu ucio ni rakuhe warning ndukathie ugithekaga umurie kariki mundu ucio ni rakuhe warning mundu no nginya koro ringi akenda kugia murimu wa stroke koguo ni tuteithanie ithue ene ni tugie na information ya tungihota gwiteithia nigetha ona mundu agithie mukaira mundu athie thibitari taru stroke reke ngwire bwana Njoroge ingimenyeka wone mundu ni ajia kwibehave uria te behaveaga mukoragia ni ake ni ambia kugoromora kanua karora mwena uyu umwira haiya ni ukwenda guthie thibitari aguthie thibitari na gakurot karaga kuingiraga haria mukihaini wa brain gathi gatangikirwo kaheo dawa kaheo metalist na mundu ucio ahone kama kawaida within 30 minutes no moikara muteguthie thibitari mwaje kwirorera maundu hau niho thina ukagira muga tukwaragia na mundu ni athire thibitari agithondekwo na ndari ahona na ndukiri wa mucokia niki kiuria kigitatu ria tiriri niki mundu agirire kuona akamenya gwatini ni sign kana symptoms iri kumundu agirire kuigwa akaigwa ti kwega reke ngwire muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV maundu mamwe tutikaga for granted ni mwiri itu koragwo ituge signal tari mundu angeje kuga ndirari irio ndiraigwa kuria irio waje kuigwa ni uraigwa gutahika waje kuigwa ni uraigwa kizunguzungu ni uraigwa ugithiururukirwo waje guthithina ndukaje kuga wina malaria because icio ni dalili cirakwira ni ukunidi kuonwo thibitari ndogo uguo niki taru mundu no akorwo na mundu uge githuri ni kiratura kuri kuga ni pneumonia no utangithi he ndagitari aguthime akwire hari o riri ni turona ngoro yaku ri ndeikarite wega nikio urahuma nikio urathithina ngoro yaku ina gakrot kanini na nitukwenda tukwattend ugithi thibitari ni uguteithika no ugithi withondeke uthi chemist ugure gatawa Panadol gako mask ruo kuiguaga rwa githuri na kumbe ni ugithire thibitari ni ugithondekekire yes maundu mau turaria guthiururukirwo nginya ngigwa ni urajia kunywa mai muno ni uranyota muno ni urathuguma maita maingi ni ukwenda kuona ndagitari tondu no ko ni sukari njira igiuka ungiona maitho maku ni urajia kuona nduma nduramenya niki no ni urajia kuona nduma ona gitwarithia ngari ni ukwenda kuona ni ndagitari tondu no ko na sukari yaku we iguru na ndukumenyaga no korwo stroke ni gukero kana nduramenya reke igwa mwiri waku nduragutwarithia wega tutige gwithondeka twa gwithondeka ni tuguteithika makiria na kiria kingi mundu rajiria Murang'a mugathie ri Murang'a tugathie mweri 26 na mweri 27 tugakorwo mweri 26 kuria Turuturu dispensary mweri 27 tugakorwo Kagari dispensary ko ni muranyitania na thirikari cia county ni turanyitania na thirikari cia county ni gwenda gucokeria Dr. Bai Ngatho niwe CC wa kuria Murang'a ni gwenda gucokeria MMK Medical Mission Kenya Ngatho madagitari maitu makuma kuria murimo na muno njokeria ngatho maitu wa county Sabina Chege ni mutumia akoragwo eruteire riria igwire kwina madagitari maroka kuma murimo ari wa mbere kuoya guo kwa chuga ndirenda mutugathie na inywe ni ngamuhe
support. Tatachokia gikewa ucio aigatiriri. I was told I have solitary calcification in breast after mammogram. Any cause for worry? Na nido yo calcification in breast after mammogram. Yo niki? Riu uria iruo ri uguo eriro ena kaubimbe. Ni hena koibo ke hau. No riu ni agirirwo gucoka i. Nigetha riu kauibo gakathimirwo gagiko mammogram ri karutwo tumai. Getagwo fine needle aspirate. Ma aspirate tumai tu nigetha mathime mone kana ni cancerous. No uria tu encourageaga mundu riu wona thimira hau ni akwiro turute kauibo gaka na tucoke turute twaruta kauibo gaka ri na tumenye kana ni cancerous kana tukuruta nyoda yote nigetha tucoke tumuhe dawa. Yes. Thank you muno. Kama na he mundu raiga atiriri ati korwo kaigua kindu kira move na ku thiini ni ugwati. Ni akwendwo ne ndagitari. Tondu hau turoiga uguo ti kindu gikoragwo gikiambata kana gigikuruka. Ni nerves ikoragwo cina thina. Koguo ni akwenda kuona ndagitari nigetha tumenye kana lymph nodes ciake ni cira compress the nerves. Nikio araigwa kuguru gukigo indo cigitembeaga cigikurukaga. Ni nerves ciake ciraruta signal he kindu ciracihihinya. Na no ateithike agithie thiwitari. Thank you muno. Wina kiuria? Ndingiuria madam geithika. Ni ndageithika. Murata wakwa ndikumugwataritwa ndagathitange. No taruguo kwina heho ri atiri akiria ati araigua mwiri wi mugandu. Ringi ni akuganda guoko ni akuganda maguru. Mundu ucio tungimuteithia atia? Mundu ucio ni akwendwo athie thiwitari tondu nerves ciake no cikorwo cina thina na no ende guthimwo nginya murimu ta wa sukari tondu no akona neuropathy iria itaramenyeka no athimwo ni akumenyeka na iteithike na he dawa ciheao naguo nigetha nerves cigateithika cihote kuruta wira wega. Iguru ria uguo ri aranyua mai takiria kunyua mai na kwina heho. Ni akwendwo aroro makiria kunyua mai kuigua kinyota na menya aranyua mai ni kuigua kinyota kunyua mai no ukorwo kwi dalili ya sukari we iguru tondu sukari wona wathie iguru ri mundu igua kunyota tondu uria thakame ikaga sukari we iguru muno mai magucagio kuma ciega ringi ciothe cia mwiri ukaigua we dehydrated koguo ni unyuaga mai muno no gathuguma maita maingi ni akwendwo aroro sukari na tigoro na ngithia kliniki kau ke hakuhi no athimwo na ringi ni 100 kana 150 turetigiraga ndaka ukone anyute sukari uyu urero ni nagocio ni tugwikatia riu iyo ni discussion nene rathie na mbere na guthibitisha ni makana sukari ucio rari na mercury. According to the knowledge I have ni magutwira uria guguthie. Mercury ni kikaga mwiri aingira. Mercury iria ikaga ituikaga toxic. Ni gutuika mundu angenyua njohi muno ri liver yake ni remagwo kuruta wira akagĩa na liver cirrhosis. Ungenyua mercury bwana Jogu so Njoroge ndirakwira iguthie ithukie liver yaku iremwo ni kuruta wira na ni ukio Kenya tutiikaga liver transplant. Liver yaku ikwana na mundu turaga unyuaga njohi miaka 40 riu koguo liver yaku iguthira ukwanjia ku bleed from everywhere and you are gone case. Koguo kuri mundu raregire utanyua njohi no ni aranyire sukari moru ari ogwati-ini kama maito ni vathire ndigeta gukuria ciria nyingi tondu kingato turaigatwo na nitwakena muno ne ndukana kuka undu kamwe nigwenda kuongerera kaundu kamwe mwiroreri wa Inoro TV tomuranga tugakorwo tugithie Tapokea Afya na MMK ni tugakorwo tugithie Laikipia kuria Kiganjo mweri 29 na mweri 30 na mweri 2 July tucemanie Korogoco haria Chief Camp ni tugakorwo na free medical camp ni twirutire Tapokea Afya kumenya kuhuteithia nigetha wikare wimenyereire na wikare kahinda karaihu. Thank you muno, asante sana. Kwena ciria nyingi muno tangĩhota gucokia na ngwĩciria cio nĩ megũka camp icio na itirĩhagio kĩndũ nĩ free. Itirĩhagio kĩndũ nĩ free of charge. Asante tondu kĩndũ kĩrarĩhio kama wĩyo nĩ gũtangatha. Kĩndũ kĩrarĩhio gĩtiagĩrĩire gwĩka atĩ. Reke bandi matũinĩ rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tabarĩra Inoro rũcinĩ. Niĩ na mwĩroreri rĩ tũcemanie rũcinĩ. Kabisa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Bandi kĩharo nĩ kĩanyu. Na inyuĩ. Naigua nĩ amagumu ndĩmainirie. Ajiai. Aya mũtiri. Kunyotera otadorigaya weru oria yana seria idima goro gwetaraira nani kega kunyotera otadorigaya weru oria yana seria idima Waya, unya tore kara yakwa, wemo gata wagotura, oke unya kara yakwa.
tore ngara yakwa wĩ mũgate wa gũtũũra ũkĩhonia ngoro yakwa nareta rwa kabuku nyinagete nĩguona